tukira mushinga ucio mahithukitie ekwirwo aya atatu Edwin Oduor Thiambo, Abdul Rashid na Dennis Sawe maraikirio ngono utuko wa ira ni maafitha a DCI na thutha wa kuhugwo mahuri maratwara maafitha a borithi aria marahithite mishinga ino. Following the arrest, the two led investigators to residence where key evidence was recovered, including 2 firearms, a Little Falcon pistol, a Dasismas pistol, a bag, and a footwear matching the descriptions of items worn by one of the suspects at the crime scene. All the recovered items were submitted for forensic examinations. Furthermore, 2 more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. Today, I stand before you with significant findings from comprehensive ballistic investigations regarding the tragic demise of Hon Charles Were. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Specifically, the same firearm has been implicated in 3 separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025. This progress demonstrates the National Police Service commitment to resolving this case with the highest standards of professionalism and diligence. We will continue to pursue all the leads, analyze forensic evidence, and ensure that all perpetrators are brought to justice. We are grateful to the cooperation of Honorable Were's family, friends, and members of the public, whose valuable information has driven significant progress in this investigation. Na ucio ni Inspector General wa borithi Douglas Kanja na turio riboti ni iyo yigie gikuo kia mubunge uyu ekwirwo eri haria ni Dave Karo na uria ni muruti wira wa thirikari na muteti Philip Aroko ni makinyitwo igoti-ini ria Jomo Kenyatta magikuruhanio na njuragano ya mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kasipul Ong'ondo Were. Mwana wa thitango riu ni wikite ihoya kuri igoti rikienda ekwirwo aya mahigirwo thikũ 30 na ndiramenyithio ekwirwo acio ni marikitio korwo magikinyo igoti-ini na kwa ihinda riri ni wakiri Cliff Ombeta urakiheana ndumiriri yake thini wa igoti ria JKIA. Tuthie mwena ucio tuigwe ni mariko marahanika. Submitting a pact by the law. Kindly counsel, please correct that. No stories. I cannot bring stories to a court of law. The only one that was not a story is Article 49 and 36. The rest of it was imagined. You don't give imagination. Yes, you know, when you're told that evidence is scattered everywhere, what evidence did they even give you? If that is not an imagination. A good story. The DCI would have finished this matter at this stage if it was that simple. But the reason why the law removes these things from them is so that they do not misuse that power of theirs. And now the DPP, when these gentlemen say they want to bring the case to JKIA, the DPP keeps quiet and says, yes, please proceed, it is okay. One time I used a word that everybody objected to when I said that they were behaving like rascals, and they said it was an insult. But the word rascal just means behaving in a cheeky way. And behaving in a cheeky way means you are disrespecting, because that's those definitions, if you look at them, it means you are respecting. So when I say the DCI and the prosecution today are rascals, and the rascals are the DPP and the prosecution, let me allow Shadrach to proceed with the rest. You can't allow Sabela to insult the state. No, no, no. Yes.
Today, if you take Surasimu, Fungua Dictionary, it's Oxford. The definition of rascal, it is there. No, Your Honor, you don't check that. And it's not necessary. It is we don't add to the facts of their case. What is rascal in definition? If you not add value to the case, to their case. By calling the state rascal, no. Let's use proper language, because I think you are the ones who are also saying that somebody, I don't know whether it was Council Chandler, was talking about even those who are watching us online should also be able to see the law is being applied. So please, don't use a language that we know it's an insult in this country. You know, there is the popular, no, okay, it's not right. You know what's in my heart. Remember, people are also watching us, and we should use proper language. Just a few comments. My name is Stanley Kinyanjui. And the only reason for me, Your Honor, to rise is because I believe we are marking the waters for ourselves. I say this because the days of finding ambiguity in statutes through the employment of semantics. Na ĩyo nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa JKIA. Ririkana ũmwe wa arĩa magĩkinyĩtio mbere ya igoti nĩ mũhũri biacara Philip Aroko ũrĩa makoretwo magĩkĩng'ethanĩra na gĩkĩro kĩnene kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka o rĩngĩ nĩokereire thirikari ya William Ruto nĩ ũndũ wa kũgonderera harĩ gũtigĩrĩra famĩlĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ ciona kĩhoto. Igũrũ rĩa ũguo, Kalonzo nĩahinyĩrĩirie President William Ruto gũkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ya kwamũra mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC na makamishona. Every person has the right to peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. This call to action was keenly watched and followed by millions worldwide. It inspired many movements in Africa and around the world. Your Excellencies, ladies and gentlemen, the unnecessary and disproportionate increment in the use of excessive force by Kenya's police service should be a concern to all of us. During the protests in 2023 and in 2024, over 125 young Kenyans lost their lives to police bullets. Up to date, no security officer has been charged. Egos and guns have been bigger in supply than brains in South Sudan, and you see how the promise of the youngest African country has turned into disaster. We host the richest thieves from South Sudan and the poorest victims of that thievery in our country. Similarly, as Sudan unravels, as Khartoum becomes a no-go area, it pains those of us who have associated with peace building to know that we have a president who, sheerly for personal interest in bloody gold, is dragging Kenya into a crisis that's na tugitigana na icio ciĩgiĩ ũmbi wa IEBC rĩu tũhũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria motungata magacĩru kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa mũbango wa UHC. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũturanĩra motungata matiganĩte marĩa rĩu marĩkoragwo rungu rwa mũbango wa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩguo National Public Health Institute. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, kũrugũrio kwa mũbango ũyũ gũteithĩrĩria ũkinyanĩria ũthũrimi wa mĩrimũ ĩtiganĩte, ũkinyanĩria kwa motungata ma hi na hi, o ũndũ ũmwe na motungata ma laboratory na njĩra nginyanĩru.
We must have strong institutions capable of acting swiftly and decisively to protect the health of our people. And this is why the National Public Health Institutes are so vital. Around the world, the National Public Health Institutes serve as central hubs that bring together surveillance, emergency response, health research, and policy coordination under one roof. They eliminate duplication of efforts. They align national policies with international standards, such as the WHO's international health regulations, and they ensure public health threats are managed quickly, effectively, and comprehensively. The Kenya National Public Health Institute has been founded to strengthen the Kenyans' leadership and coordination in public health security and emergency response. It provides us with a unified platform to prioritize public health needs, mobilize resources efficiently, build laboratory and workforce capacity, and generate research that will guide our national policies. Recognizing that some of these functions already exist within the Ministry of Health, we needed a deliberate and structured transition. 13 key divisions and programs, including disease surveillance, zoonotic disease management, emergency operations, health informatics, and the National Public Health Laboratories have now officially been transferred to the Kenya National Public Health Institute. Tuthie gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ ahingũrĩte ceceni cia borithi cia Kamunyonge na Ng'ũndũ mwena wa Rũai mwena wa kana kaunti ya Nairobi iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Kasarani. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ronald Karauri orĩtie thirikari ndĩkanine kĩgĩna gĩkĩ akiuga nĩ gĩteithĩtie mũingĩ na njĩra nene, na oho akĩeranĩra gwakwo gwa ceceni ingĩ cia borithi rĩrĩ waki wa ceceni ya borithi ũrathiĩ na mbere. Eliud Lagat oho nĩ rutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marendia njohi cia ibango na ndawa ingĩ cia kũrebia mwena wa Rũai, akiuga ceceni ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũmakinyĩra. Naenda Mungu akawaamini nikakuwa chairman. Tukufu tunasema asante. Tunakushukuru na wenzako, si ndio? Ndio wananisaidia kufanya kazi hapa ya CDF. Ndio wanafanya formation zao, machama zitafanywa. It's meaningless of a building without officers. So wananchi wa hapa, we will give you officers, and those officers will take care of the security arrangements in this place. We will not succeed alone if we will not work together in that journey in capping, bringing down that cap of insecurity. We are ready to do all we can to make sure that those vices are brought to zero. Our entire security. I want to say that our presence here will definitely change that infrastructure of insecurity in this place. And we want to tell them, especially those people who are brewing illicit brews, that it's time they quit that kind of business and they do the right business. We will not allow our people, our children, to perish as a result of unnecessary alcohol, illicit alcohol and bank. Tunaelewana wananchi? Tutahakikisha tumefanya accommodation ya polisi imefanywa. Ndio sasa hapa ikuwe police post functional. Isikuwe sasa tumefungua police post alafu haisaidiwi wananchi. CDF ni kazi inaonekana. Nilikuwa nasema juzi hii pesa ya CDF tukiacha irudi national government, hatujui kama itafikia wananchi tena. Na mimi ile kitu ya muhimu ni tukifanya project ikuwe project ina serve watu. Isikuwe tumefungua project miaka miwili imepita na hakuna kitu inaonekana.
Nilikuwa nasema juzi hii pesa ya CDF tukiacha irudi national government, hatujui kama itafikia wananchi tena. Na mimi ile kitu ya muhimu ni tukifanya project ikuwe project ina serve watu. Isikue tumefungua project miaka 2 imepita na hakuna kitu inaonekana. Mambo ya community policing imesaulika. Ni kitu iko kwa sheria 2010 na iko kwa Police Act 2011, 2016 na polisi hawezi kufanya kazi bila community policing. Lakini tunaona wamesaulika, maana hata tukienda kwa some of the police stations hawana community policing ambayo iko kwa sheria. Na tukiwa mwena ucio tucokera riboti yegie ubi wa kamiti ya ithurano na mihaka IBC. President William Ruto ni oretio gukuruhania atongoria a mung'ethaniro mbere ya atuite itua ria no gutwika muikarigiti wa kamiti njeru ya ithurano na mihaka IBC. Ritana riri rikitio ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni uria ugite ati uyu ni umwe wa maundu maria maiguanirwo riboti-ini ya urumwe ya NADCO. Akiaria thutha wa gucemania na mbeu njithi aria maranyotera iturwa ngurani cia utongoria, Kioni ugite ati gukorwo mutongoria wa ODM Raila Odinga ni anyitanire na thirikari ndigikorwo iri njira ya gukorwo mung'ethaniro ni ukuruhanitio itu-ini ria gukinyanirio ria muthia. Kioni oho augite ati atongoria aria matari thiini wa thirikari ya urumwe ni mabatie gukuruhanio guku akinyita mbaru itua ria Kalonzo Musyoka rigi gukuruhania mung'ethaniro. Yep. Visitors from many parts of this country. Ndio tusije tukakaa. Benson. Again, NADCO provided that before we arrive at the chairman and the entire panel, there must be consultation and concurrence between the government, those in government, and those in opposition. And the way we have defined opposition up to where we are, it is the KK and Azimio. And we see that Raila Amolo Odinga is part of KK for all practical purposes. There is no way you can be able to rely on his decision making, that you make it on behalf of the opposition. Now that his team of experts are also part of the process within KK. So it's only fair if we want a broader acceptance of those that are going to be manning our elections or the electoral process going forward, that they are subjected to a wider scrutiny, which should involve those in the opposition. So I support the letter that was done by the Wiper leader, Kalonzo Musyoka. It needs to be inclusive of everybody in the opposition so that we can also bring our ideas on board. The intended objective was more than one name was to be given to the president for the position of the chair. In fact, it is allowed the position of the chair and possibly the vice chair where there was need for concurrence and consultation and concurrence. And the issue was before he ceased to agree on that name, why is it not possible to have a discussion around the 2 names or 3 names that the panel arrived at, so that hata wewe mwenyewe ukienda kwa hii mchezo ya uchaguzi unajua kwamba huyu referee si referee wa kucheza kutoka side ile nyingine throughout the game. Na tukitigana na icio riri cikaro cia muingi cia kuruta mawoni megie kigina kia NGCDF GAF na kigina gia senators niguo kumahuthiria mihango ya kunyabara thirikari cia matura kugathiko gatiba-ini itirihetwo umuthi. Mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wawira ni aratariria muingi ugite uri na mwihoko ati mawoni maria marutite ma kuregana na kunino wa kigina kia NGCDF ni magukinyio bunge-ini matari mathoge. Aikari mwena wake na Gofu matumite mũmbunge wao kwenya thuku kurugama na gutetera kigina kia NGCDF na temanie uge wao wa kwendekithia kigina giki githie na mbere na kurugamirirwo ni ambunge amune gicangire na njira nene hari kugarura matura makiria kuhitukira ukuria wa mathukuru uheani wa basari na ugiteri. Mahinda maria thirikari yugite ciana ciothe ikorwo i macukuru-ini tugacoka tukaheo NGCDF ciana iria irakoragwo ikirandaranda ringi ona guku micii-ini na matauni-ini ni ihotete gutuika cia guthoma. Kiona ni tuonete uteithio munene irathi cia grade 9 ni njake koko ciana citiraranda mitane cirathi cukuru maharambe ni mathirire magwaka irathi plus nginya ona maofisi ma cibũ tũrĩ akĩre.
Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno mwena wa injinia augĩte tiga nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF thukuru nyingĩ cia Kinangofu cingĩrĩ cia ndoro na mbaũ, akĩongerera na kuga kũhetũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ mahotete gwaka thukuru wa maũndũ megiĩ ũrigitani wa KMTC mwena wa Turaga gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ iria iraguna mũingĩ wa Kinangofu. Hii vita tunayopigana si yetu sisi wabunge. Hii vita ambayo tunapigana ni yetu sisi wananchi, ili ya kwamba watoto wetu wasome, tuendelee kujenga mashule, tuendelee kujenga zile vitu ambazo ziko under national government, kwa sababu hii fund ikisemekana ya kwamba imemalizwa na watu wetu washazoea, then I wonder sheria utegezewa akina nani? Thĩinĩ wa wabici ya CDF nĩ tuonete maũndũ marĩa yĩkĩte, nĩ twakeirwo mathukuru, nĩ tũthomithĩirio ciana na aciari arĩa matarĩ hinya, ciana ciao nĩ cirĩkĩtie gũkĩrio nĩ mbeca icio. Koguo no twende ciongongererwo nĩgetha andũ aingĩ makinyagĩrwo nĩ mbeca icio na tũgĩe na ũteithio. Kũgerera kĩgĩna gĩkĩ arutwo aingĩ kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ mahotete gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo na njĩra ĩgwete kumana na ũheani mwega wa basarĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na waki wa ceceni itiganĩte cia maabitha a ũgitĩri. CDF ya Kinangofu imeweza kuanzisha 2 national level institutions, that is colleges, because we have Kinangofu Technical and Vocational College yenye ni mzazi wa ni mtoto wa hii fund ya Kinangofu. Maugĩte ambunge nĩo makoragwo marĩ maitho ma thirikari nene matũũra-inĩ na ũguo nĩ mahotaga gũkũrana na gũtacũkia makinya ma naihenya kũrĩa mũingĩ ũrahatĩrĩrĩka. Ogo nĩ ũrĩa twathomaga ithuĩ thukuru citathimindĩtwo, rĩu nĩ gũthimindagwo cukuru, already nĩ tũthimindĩirwo nĩ mheshimiwa witũ, koguo niĩ ndoka kũmĩsupport na nĩ ndĩmĩsupportete 100%. ĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution itũ na ona GAF no tũramĩsupport, niĩ nĩ ngũmĩsupport nayo ĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na kuma Kinangofu twambe twĩkĩrie nĩ gũcokereria na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro gĩtaũ. Kameme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of our property and assets shall be left to Amichir Achesa. Our legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murati. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Sunday no, mweri 11 Mei. Kameme. Kameme, kayo kamwike na Kameme TV. Tokenyitirira, mathaga maitu. Turakurehera mwago wa Murima. Korea Zentora Lounge, Kiambu Road, Wahito Total Petrol Station, opposite fence ya Kist. Mwago wa Murima. The concert ekarumione Tony Yang, Waita Kawa Jane, Joyce Wamama, Dr. Edgar Zenge, Shomba Jr., Gathewa Jerry, Raj Banema, na DJ Tibu. Ina mwigene wa doaria. Tawira tere ikaraga oria kwenda. Koigirane regular 1000 na VIP 2000. Usikose. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #AfroMonday, Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom.
wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Insta. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Gakunyita ugeni thini wa umemerekia wa mohoro gitao ikireka ni iria keri tuthie na mbere. Thirikari ni ruguretie mubango wa kwandikithia ohwothe aria mari njera-ini mubango-ini wa urigitani wa SHA. Mubango uyu uri uraruguririo njera-ini ya atumia ya Lang'ata gutwarithio na mbere njera-ini ciothe guku bururi-ini, na thirikari niyo iri marihagira kuhitukira ruhonge rwa njera rwa gucenjia mitugo ya oho. Ino ari njira ya gutigirira oho matinatigwo na thutha. Wangui wa Muiruri ari na riboti. Irita njira ya kuhuthia garama ya urigiti kuri oho, riu thirikari ni ruguritie mubango wa kwandikithia oho mubango-ini wa urigitani wa SHA njera-ini ciothe. Mubango uyu uraruguririo njera-ini ya atumia ya Lang'ata, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa njera Dr. Salome Biako akiuga gukinyaniria na riu oho ngiri 8 ni marikitie kwandikithio rungu rwa SHA, na muoroto ni gutigirira gutiri mwoho watigwo na thutha. Since the initial rollout of SHA in November 2024, our officers have been working across the counties to register inmates into the universal healthcare system, which is one of the pillars of the bottom-up economic transformation agenda. Getting the opportunity to get registered for those who do not have IDs, and for those who have lost their IDs, getting their identity cards being replaced. This is a noble position that the government has taken. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa uguri wa indo cia urigitani Dr. Ouma Oluga akiuga thirikari irenda gutigirira mukenya wothe ni arona motungata ma urigitani na makinyaniru riria amabatara ategubatarwo kuriha garama nene. Of the special groups are our citizens in lawful custody, our guests of the state, who we are also ensuring that we register. Other special groups include the refugees. Other special groups include orphaned and vulnerable children, perhaps even the children that you have seen in the streets. Other special groups include teenage pregnancies. Because we have also set up a digital health super highway. Mwena-ini wake mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uthami Belio Kipsang akiongerera ati thirikari irongoreirie gutigirira mukenya wothe ni arakuruhanio mibango-ini yothe iria thirikari iraruguria. We are here today to ensure that the identity of all of us is appreciated, and that's why we are here to launch these identification processes for all our remandees, for all our prisoners, because we would want to maintain our identity as a country and our identity as citizens and our identity as humanity. And that is why all the IDs that may have been lost, any one of us who may not have registered, we are here to do that today. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Ngatho Wangui wa Muiruri. Igoti nene ho ringi ni riongerere ihinda watho wa kurugamia bengi ya uthii wa na mbere gitaro-ini kia Africa ya irathiro East African Development Bank na kambuni ya kuhurira indo ngengere ya Garam Investments Auctioneers kwendia indo cia muigana wa ciringi bilioni 4.5 mwena wa Karen na iria ni cia uria wari Minister Raphael Tuju. Mucirithania Josephine Mong'are ni urugamirie wendia wa Dari Business Park mwena wa Karen na thogora wa ciringi milioni 442.5 ona thengia wa thogora wayo kwa ihinda riri gukorwo urugamire ciringi milioni 590 ihinda-ini riu. Mong'are ni arugamirie wendia wa hinya wa Entim Sidai Wellness Sanctuary na thogora wa ciringi bilioni 1 kuona thogora wayo kwa ihinda riri ni bilioni 1.3. Mong'are oho ni arugamirie wendia wa indo ici ciothe nginyagia tariki 24 mweri wa gatandatũ hindi iria cira uyu ukagwetwo
Tuju kuhitukira mawakiri yake niwe warugamirie wendia wa indo ici ithatu kuona thogora uria cirendio naguo wari thi muno ukiringithanio na thogora wa uria indo ici cibatie kwendio ihinda-ini riri. Aya, tukithie na mbere ikundi itari cia githirikari cia guthaitira mogwati niciuritie thirikari kwiharagiria wega kuhurana na mitino iria ingiumana na ucenjia wa riera. Makiaria hindi ya mucemanio wa anyititemi atongoria ikundi ici maugite mehariria mega no njira ya mumwe ya gutigirira hindi iria mbura yaura na gucungiria muiyuro gutinakorwo na mogwati ma ikuo ona kana nyumba guthererio ni mai hinda-ini o riu. Makiuria thirikari gukuruhanagia Kenya hindi iria marakinyaniria mamwe ma mawatho maria maramahutia. That's not normally happen without information for the public. The public need to get a clearer information before they happen, because we don't need to respond fast, but we need to ensure that we have early warning. That to prevent that we use a lot of resources in the prevention. You'll definitely get that humanitarian organization, including the government, normally use a lot of resources in response. But before we do that, can we use a lot of resources in ensuring that we have prior information about early warning? We need to empower the local communities to be able to respond swiftly and effectively whenever a disaster happens, and be able to minimize the impact of that disaster. And therefore, this agenda around localizing responses towards disaster is generally to empower the local stakeholders, so that we don't make it a responsibility of government or other institutions or international donors to respond to disasters, but we make communities that are the main victims of disasters and empower them to respond to disasters whenever they occur. We are also keen to ensure that the discussions that we are having here is going to be cascaded into different level, not only at the local level, but also to ensure that the government hears this and is part of this conversation. I'm happy that we also have representatives from the government here listening to the grassroots voices. The change we are facing in implementation of the early warning information is that there is an issue on vulnerability and exposure. Some communities are highly vulnerable, such that despite the early warning information, they still need assistance to be able to mitigate and to work around reducing the impacts of the hazard expected. Changamoto kubwa inayopatikana ni kwa sababu habari hizi hazifiki mashinani, na pia zinakuja katika njia ambazo hazifikii wahusika. Kwa mfano, pengine zinapitia katika jamii, vikundi vya kijamii kama vile social media, na wavuvi wengi hawako katika sehemu hizo. Sasa utapata zinawapata katika hali ambazo hawajui ni jinsi gani habari zile zinaweza kuwafikia. Na kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya taũni nene 10 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika iria cirandĩkithirie wonjoria mũnene thĩinĩ wa sekta ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda na nyũmba thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa 12 kĩa wũigithia sekta-inĩ ĩno, ataaramu makiuga atĩ ũndũ ũyũ ũhotete gũkinyanĩra kumana na ũingĩ wa andũ harĩa marĩ kĩrathi-inĩ gĩa gatagatĩ kĩmbeca, ũhũthĩri wa mĩtambo, kũgacĩra na waki wa tabarĩra thĩinĩ wa Nairobi na icigo iria ikuhĩrĩirie. Ataaramu ningĩ maugĩte atĩ bata wa wongerereku wa nyũmba thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ũrathiĩ na mbere wongererekete na gĩkĩro kĩnene kumana na thama ya andũ kuma icagi-inĩ gũthiĩ mataũni-inĩ gũgĩtanywo atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2050 gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa andũ thĩinĩ wa Afrika magakorwo magĩikara taũni-inĩ. No na kũrĩ ũguo, ataaramu nĩ maugĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire aingĩ arĩa marenda kũgĩa na nyũmba nĩ njĩra cia kuona mbeca, aingĩ a aigithia magĩtigĩra kũrwo nĩ mbeca ciao ũigithia-inĩ. Grow at double-digit rate in hospitality, 6.7 billion in youth and student accommodation. Nairobi has been ranked among the top 10 cities in Africa for real estate investment in 2024, driven by the growing middle class
the tech ecosystem in the market, and some good progress on infrastructure development. We continue to see the rise of mixed-use development, and this continues to shape the urban landscape, not just in Kenya, but across the region, as cities respond to changing lifestyles and work patterns. I was seeing the other day, increasingly in residential advertisements for residential property, the work from home spaces are featuring more and more in the adverts, and that shows the change in the lifestyle. Africa is it is the fastest urbanizing population in the world. The World Bank is suggesting it's going to be 60% urbanized as a population by 2050, which is 900 million people living in urban centers across sub-Saharan Africa by 2050. So that's obviously a huge demand for housing, and the housing at the right price. The second is everything that goes along with that. So the industrial piece, everything to support that massive urban population. So a lot of light industrial, a lot of distribution, a lot of logistics, cold storage, food storage. Then REITs, so real estate investment trusts, when we start to look at attracting international capital onto the continent. Financial safety is still a very big concern for buyers. And given that it's not the purchases are not very regulated by the government at the moment, and so despite the leaps that we're making in design and meeting supply gaps, at the end of the day, safety is the most important thing. People want to know how the investments are protected, if properties are being delivered with quality, are they future-proofed in terms of design, in terms of investment returns. Na tukitigana na icio ciĩgiĩ ũigithia ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu marĩhi-inĩ ma tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka nĩ ũciarĩte matunda rĩu arĩa mahutĩtio na tharĩkĩra ici makĩrĩhwo kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano oigĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũgeretio thĩinĩ wa kaunti 6 na kwa ihinda rĩrĩ ciringi milioni 10 nĩ irehetwo. Miano rĩu akĩanĩrĩra kambĩini ya gĩbũrũri ĩgiĩ marĩhi ma tharĩkĩra cia nyamũ ĩrĩa karĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Meru. Already, we have piloted 6 counties. This new method aims to accelerate claim processing through real-time data method, and we know that we will have good data collection, verification, and direct payments, and where possible, we will pay via mobile services like M-Pesa for claims and the amount of 100,000 shillings. So far, 10 million shillings have been wired to beneficiaries swiftly and transparently, with 804 pending claims set to follow soon. In 2023, the legislation provided for 5 million for human death, and so far we have disbursed over 4.8 billion shillings since 2018. We still have 20,000 claims pending and about 1.3 billion shillings backlog. We acknowledge the urgency of sustained action. Our revised compensation framework ensures that awards align with market rates, honoring both lives and livestock. Herein, our collective challenge is the need for an urgent and comprehensive awareness drive. Despite rising human-wildlife conflict incidences, peaking at 8,272 cases in 2023, funding for affected parties remains inadequate.
Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru, gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ni acokeririe wĩra-inĩ thutha wa ihinda iraya kuria akoretwo agĩikara bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ. Kihika areyumĩririe mũingĩ-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya ũheani wa mbegũ cia mahũa ma Beniko mwena wa Aturi Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩ na mũbango wa kũriũkia ũrĩmi wa mahũa ma Beniko na njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩ maiyũkia ũrĩmi ũyũ. Akĩaria mũingĩ-inĩ rita rĩa mbere thutha wa gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ, gavana wa Naikuru Susan Kihika augĩte matanya ma thirikari ya kaunti nĩ kuongerera namba ya eka cia mĩgũnda kũrĩa ũrĩmi ũyũ ũrathiĩ na mbere. And we have increased the acreage, Sahizi, to 3,884 acres. And our farmers are producing 1,273 metric tons, fetching about 236.9 million per year. It looks significant, but it's only a scratch of the surface. It's only 10% of our potential. So we want to get to 30,000 acreage under pyrethrum. Kihika araragia o hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya ũheani wa mbegũ cia mahũa ma Beniko mwena wa Aturi Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe ũrĩa ũrahinyĩrĩirie arĩmi gũcokereria ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa ũtiganĩirio kwa ihinda. Nakuru County used to produce 70% of the country's pyrethrum production. And Kenya was the #1 producer in the world. So Nakuru County was doing 70% of that. So you can see the kind of potential that is in Nakuru County for pyrethrum farming. Niliwaambiwa hapo zamani, hapo awali bwana our chief guest, we were planting 70,000 acres. 70,000 acres of pyrethrum. Today, we are planting 10,000 acres. 10,000. From 70,000 to 10,000. We want to go up again. Ihinda-inĩ o rĩu Kagwe akĩanĩrĩra kũrũgamio kwa ũhũthĩri wa mĩthemba 50 ya ndawa cia tũtambi iria arĩmi makoretwo makĩhuhĩra mĩmera igĩkũĩrwo gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. We are going to stop the importation of over 50 products that are now going to be made with the pesticides here in Kenya. Kwa hivyo soko yenu hata sio Ulaya sana, soko yenu itakuwa hapa Kenya. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Kihika arahũthĩrire mweke ũyũ kũrurumũra ngwatanĩro yake na aikari ya kaunti ya Naikuru, akĩmerĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani iria ikoretwo igĩtwarithio nĩ thirikari yake. Hiyo soko ya Elbagon na kwingine tumeifanya. Imarisha barabara, tunaendelea kama county, tumefanya huko Kasarani, Isili na Matuweku, si ndio? Tutaendelea na kule kwingine, na solarization tumefanya ya maji huko Kasarani. So now the unit imeenda Shirigiete. So at least it's affordable now and accessible clean water. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wadurwa. Bishofu wa kanitha wa Gatoreki Simon Peter Kamomwe nĩarĩtie atongoria a kĩũteti kũrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010 na gũtĩa mawatho ma igoti igũrũ rĩgiĩ ũgai na ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF andũ-inĩ ha kwĩhũra gĩthũri nĩguo magunĩke o ene. Kamomwe ningĩ nĩaugĩte ndereti ya no ũbatiĩ gũkorwo akĩramata kĩgĩna kĩa NGCDF ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgia ambunge kuona kĩrĩa mũingĩ ũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũthii wa na mbere. Oho nĩarĩtie atongoria ya metheme kũnyita itemi ciĩko-inĩ cia ungumania kuona mbeca nyingĩ cia gwĩka kambĩini ikoragwo ciungumĩtio kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. No tĩrĩa mena mastarehe maingĩ ciongo ta thigari iria ciagĩragia kĩongo Yesu agĩthiĩ kwambo katiko tondũ ũngĩrutwo ndai mũno. Ici mbeca na tiagĩrĩirwo nĩ kũrũĩrwo tondũ mbere ti ciake ti cia mũndũ. Mbeca ici nĩ cia gũteithia andũ na ndaiga. Koguo kũrũĩrwo igũthiĩ kana kũrĩ already nĩ harona nĩ aga biũ rĩ handũ hau hena ũkoroku wa mũthemba. Irarũĩrwo nĩkĩ?
na tukiuga na cigikirwirwo constitution tukiuga mahudire katibare no okay no ria nguga hau ni atiriri ni gukihuthika kuringana na gitumi kiria gatumire si korwo ikiamurwo mbeca icio guthie kundu o kundu ta kwina andu mena mathina maingi muno kwina basari na basari icio ciagwo ni kuheo ciana iria itarahota to ciana iria njugi ni ndiitikitie gutire mwana mukigu ni mwana wothe ena right yake agithomo na koguo mwana wothe utarahota hi mucie ndarahota ni agirirwo ni kuheo basari nigetha ahote gugithoma na nigetha ahote gutwarana ciana iria ingi cia marika make koguo mbeca icio ciagwo ni kurwirwo ciagirirwo mbere ni ibangirwo wega biu na andu othe wa constituency yo makorwo moe wega biu mbeca citu ciganona na mbeca ici iguthie gwa githomo ici iguthie mathibitari-ini ici iguthie kuria kungi kwina mabata andu othe gukorwo kwina transparency ni ciamenyeka mbeca ici ciganona na cikuhuthirwo no ciakirwo tucoke tuone ikiruta wira na twina maitho ni tuonaga na wira ucio watua kurutwo ri ukirutwo wega to ringi na kuheagwo contract ringi we ukahe brother yaku okorwo ni irathi gwakagwo cia primary ri igakwo irathi itari hareire igiikaranga ri ni ciambukire ni cithukire koguo niguo wira ucio ukirutwo no rutwo wega nigetha economy igikure tondu waheo mbeca irutwo uru riu cio mbeca ni kura ciora. Tukithie kaunti-ini ya Embu, atongoria na tabania mihango ya kiama kia UDA kaunti-ini ya Embu nimatiganirie kiama giki magitetia kwa gukorwo magigithikiririo o undu umwe na gutetia muikari giti wa kiama giki uria nowe gavana wa kaunti ino Cecily Mbarire na kwaga kumathikiriria na ningi makiuga matirona tabarira cia uthii wa na mbere ciumanite na kunyita mbaru kiama giki. Reke twamukire riboti iyo. Arambe Kaunti ya Embu ikoretwo ithabu-inĩ rĩa imwe cia kaunti iria ikoretwo igĩũkĩrĩra thirikari makĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtambũrũka ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ĩno. Atongoria na tabania mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ magĩtiganĩirie magĩtetia gavana Cecily Mbarire ũrĩa nowe mũikari gĩtĩ wa kĩbũrũri na kũnyitanĩria mĩhang'o yothe ya kĩama ategũtambũra mũgambo ũngĩ. This county is a one-woman show. We have made several attempts. We have made several attempts to reach out to the governor, but she has no time for us. Just like she has no time for the people, even these leaders, she has no time for them, she has no respect for them, and therefore our stay in UDA is no longer tenable. Yes. And that's what we are saying. Yes. And we have decamped. Now, and gutire kindu tungiuga twi nakio UDA ri tuviana ndata riu ri ni twikara guku na muthuri no kwara turuma tugikaga atia na kuria twaumire kwina migunda tungithi gwika atia kurimaga ndweke tumei tuthie tugekare na kuria. Umwe wa memba kanjũ ya igũrũ ya kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ĩno Joshua Kanake nĩwe ũtongoretie ndigano ĩno akiuga thengia ya kũmathĩra UDA arũmĩrĩri matigirwo o ũguo mekonotete. Tutie kwa wega despite wĩra ũrĩa twarutire mwĩngĩ wa registration in the grassroots twatesanĩru ũguo twageria engagement cionthe even with our governor twageria kũmwĩta twarie but ndatwĩgua nitakwa kiama kiariganirwe wira uria twarutire twatumire mbeca cietu ni twatumire thaa cietu but nginya vau tukinyite guti mundu wonaga uguo. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ makuruhanĩtie thirikari ya Kenya Kwanza na kwaga kũrehe tabarĩra o yothe thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Tulenda kuma varu tukithie mbere tukoragwo twina mundu urakoragwo agitutongoreria twita andu a Embu agĩbecera na mwelekeo kuma mutitu kuthie nyaki na ni mbugi atiriri andu acio onthe makoretwo magitongoria nundu makoretwo riu matagutura mwelekeo wa kwigana ningiuria andu etu onthe a Embu mevaliu na moshe kura asa njensi andu aria nini tuonde twoshe kura na twevalie nundu cilela twino ya kuingata utongoria uli uro taiva mwana mwananchi.
Kũu nĩ kaunti ya Embu, tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩrĩ mathĩna ma meciria gatagatĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu nĩ rũnyitanĩire na anyiti itemi angĩ kũhĩtana na mathĩna mau, na marĩa kaingĩ matigaga matobereria arwaru mathĩna-inĩ makĩria. Ũnyitanĩri-inĩ na marĩgĩtarĩ ya matũra, kambĩini ya kũng'ethanĩra na mathĩna ma meciria rĩu yerekeirio kũgitĩra mathĩna mau matanaumĩra, gũkĩrĩkana ona gũtuĩka kũrĩ na kĩhonia gĩa kũrigita thĩna ũcio nĩ ũndũ woyaga ihinda iraya. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u na riboti. Ũkĩamũkĩrũku, wagi wa mawĩra, mbara cia kĩmĩciĩ, ũtũmĩri wa ndũgũgio hamwe na itũmi ingĩ nĩcio ciĩrĩkanĩte kwehereria mathĩna ma meciria gatagatĩ ka mũingĩ na makĩria matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu rwambĩkĩte thabarĩ ya kũhĩtana namo ihinda-inĩ rĩrĩ rũkĩrongoreria kũgitĩra matanahanĩka, mbara ĩrĩa ĩratongorio nĩ arigitani a matũra kana CHPs. Tũrĩthiaga mĩciĩ-inĩ na nĩkĩ tũrenda gwĩka APTG na tũka focus na CHP. Mathiĩ mĩciĩ ĩrĩa mathiaga nĩ mekũ identify he ciũria marĩũragia igĩrĩ ciretwo PHQ2, makamenya mũndũ ũcio kana ena depression no part of mental health. Rĩu ahota gũcokia ciũria irio kwĩ criteria ĩrĩa mekũrora rĩ, mona nĩ aqualified megũcoka mamũrie ingĩ kenda ĩtagwo PHQ9, na nĩ megũcoka andũ arĩa tũkũrealize mena depression nĩ megũtwarwo session 6 o kiumia na nĩgetha tũteithie andũ aitũ. Arigitani aya matũra mambĩte gũthaywo na ũgĩ wa kũrigita meciria nĩ ataramu, morutani marĩa makoretwo magĩtongorio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Strong Minds ihinda-inĩ rĩa thikũ 5, ũgĩ ũrĩa mehotete gũtambĩria mũingĩ matũra-inĩ kũrĩa mariũngaga. Ithuĩ twahungura mĩciĩ, twakora mũndũ wĩna thĩna wa meciria, nĩ tũhetwo menyo wa gũthima mũndũ ũcio, na kũmũthima nĩ kũmũria ciũria, tũkamũria ciũria, arĩkia gũcokia ciũria tũkamenya atĩ mũndũ ũcio ena thĩna wa depression, na kuma hau tũkamwĩkĩra ngurubu-inĩ ya andũ 12. Thutha wa kuma hau tũkamwarĩria marĩ ngurubu, tũkamarĩria sessions 6, na harĩ session icio 6 mũndũ nĩ egũkorwo ahonete. Kũringana na mũtaramu Crescent Mwembaze, thĩna wa meciria nĩ ũrĩ kĩhonia, ĩndĩ mũndũ abataranagia kũmenyeka nĩ mũgũmĩre nĩ thĩna ũcio tene, akĩeretha itũmi itiganĩte iria icũngagĩrĩria thĩna ũyũ. Ndĩna mwĩhoko ũcio atĩ thutha wa kũrĩkia session ĩno yothe ya thikũ ici 5, maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ na twanjĩrĩrie gũthiĩ kũhe andũ acio na madigest ũndũ ũcio torĩa tũgũkorwo naguo gũkũ. Anyiti itemi rĩu morĩtio kũnyitana moko gũthara mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ meciria, mbeũ njĩthĩ arĩa kũruhanio mũbango-inĩ ũyũ makĩhĩta kũrigitĩra andũ kũrĩa guothe marĩ, hamwe na kuo arĩ makanitha-inĩ, mathukuru-inĩ o ũndũ ũmwe na irabu-inĩ. Mathĩna marĩa me kũu nĩ maingĩ mũno, tondũ wa mbere reke tuge njohi kũu nĩ yaingĩhire mũno, na no tũthiaga mabarabara-inĩ tũkona andũ angĩ me mĩtaro, na andũ angĩ rĩu nĩ mathire nĩ mbara cia gender based violence nĩ cihũranagwo ũtukũ kũu, nĩ kũgĩa maũndũ macio. Rĩu kuoguo nĩ tuonaga korwo no tũheo kamweke, ona ithuĩ no tũigue wega mũno twĩna ũgĩ tũkĩhota gũkĩria andũ acio mĩtaro-inĩ, tũmacokie ngurubu-inĩ, mũndũ ekũhota gwĩthũkũmĩra na nĩgetha bũrũri ũgakũra na njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Cihandĩte wega thaa 5:54. Huo nĩ kuga kana thaa 7:54. Huo nĩ kuga thaa 8 itigĩtio ndagĩka 6. Nĩ ngatho mwĩroreri kũrĩ we wanyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa ithaa igima rĩa mohoro.